Hii maisha ni nzito sana. Sikuwa natarajia kupata mtoto lakini sikupenda kwa Mungu. Ciana nyingĩ cia airĩtu na iria ciohire nda hĩndĩ ĩrĩa cukuru ĩrahingĩtwo kumana na morũrũ ma mũrimũ wa COVID-19, aingĩ ao na arĩa moimĩte mĩciĩ ĩrĩa ĩhatĩrĩrĩkĩte makoretwo magĩthomera mĩciĩ-inĩ yao kumana na moritũ marĩa maratũngana namo. Lakini sana mimi nataka tu kurudi shule ndio ni achieve my dream of becoming a journalist. Itũra-inĩ rĩa Kanguru Kareti Kandara tũracemania na kairĩtu ga kĩrathi gĩa form 2 cukuru-inĩ wa PCA Kimuka Girls ĩrĩa ĩrĩ mwena wa Kajiado, na kũrĩa aratũtarĩria nĩ atiganĩirie mathomo make. Ninasomea shule ya PCA Kimuka Girls. When nilikuwa huko nilikuwa na boyfriend nikapata mimba. Nilimwambia niake akaniruka. Mimi nikaambia aunti yangu akaniambia nimwache. Aunti yangu akaniambia tensida kulea mtoto. Martha Mũkuhĩ Njeri oigĩte no ende gũkinyanĩria kĩoneki gĩake na gũthiĩ na mbere na mathomo make angĩona mũndũ wa kũmũthomithia kumana na ũkĩa ũrĩa ũmũgũmĩire. Lakini mimi nasema sitaitaka mambo ya boyfriend tena. Mtoto ndo wa kwanza na wa mwisho. Nikirudi shule ndasoma kabisa. Ndio ni achieve my dream of becoming a journalist. Ninasema tu wenye huko nje wenye wanaweza penda kunisaidia waweze kuja kunisaidia, watasaidia familia yetu, kwa sababu brother zangu wote wako huko nje. Niĩ nĩ ngwĩrutĩra, ndauga nĩ ngwĩrutĩra rĩngĩ. Thukuru wĩ hakuhĩ mũno nake nĩ Kĩrĩrwa, na nĩ njũĩ mwarimũ wa Kĩrĩrwa no nginya gwĩtĩkĩra mũirĩtu acoke thukuru tondũ tuuga kũgĩa mwana ti kĩronda. Samuel Maina mũikari wa itũra rĩrĩ oigĩte mũtumia ũrĩa akoretwo agĩikara na Martha nĩ atigĩirwo ciana ingĩ nĩ airĩtu ake na rĩu makoretwo makĩgerera ihinda iritũ magĩetha gĩa kũrĩa. Mũtumia ũyũ ti mũkuhĩ, ena kĩndũ airĩtu ake erĩ atete mahurũkĩte, na airĩtu acio ake erĩ mahurũkĩte na mũtigĩire ciana nyingĩ, ndagĩte makĩrĩ ciana ta mũgwanja ũguo atigĩirwo gũkũ, na rĩu mũirĩtu ũrĩa nake kahinda-inĩ gaka nĩ ũrĩa mũnini wĩtagwo Wairimũ nĩwe makoragwo nake haha, na hatirĩ handũ hangĩ maimagĩra, gũtirĩ kĩbarũa marutaga, nĩ meterere mũndũ wa wendi mwega oke amakore, kana okorwo ta kũheanĩtwo kĩmera ũguo maingĩre mũgũnda maune mbembe mateme karigũ karĩa gekuo, icio ciathira magaikara ũguo. No rĩu kĩoneki kĩa Martha kĩa gũkinyanĩra kuona MCA wa Gũthukio Diana Muthoni nĩ erutĩire kũmũteithia gũthiĩ na mbere na mathomo make, gũkũ akiuga nĩ harĩ bata macibũ gũtabania mũngũrũrio wa gwetha ciana iria itacokete cukuru. Ingĩhoya na nĩ ngũkinyĩrĩria thirikari, ciana ici ciĩkuo na nĩ njũĩ ciana ici nĩ nyingĩ iria cigĩte nda na rĩngĩ iria igĩte ciana iria ikwenda gũcoka thukuru rĩ, nĩ tũriũnge gũkũ macinani tondũ ũyũ nĩ ũmwe thĩinĩ rĩngĩ wa 100 kana wa 10 etĩkĩra gũcoka tũmũcokie thukuru. Handũ-inĩ ha Mount Kenya TV, njĩtagwo Mary Mũnjirũ wa Mũngai.